Fatia Atlas na makoragwo kuri mwena wa Ruiru barabara ya Kamiti Road thutha wa kinyiro kia maguta kia Rubis Petrol Station na makoragwo maikendia mabati ma mithemba yothe ungenda wega no korwo kiania na ona nimegukwa maiguteithia na njira iria yagirire. Tucokererie ngatheti-ini na ni ati kiria tungikiuga ati maundu uria makoretwo makihana gatagati ka President William Ruto na mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua ni kioreria kiega kia ati eri aya matikoretwo magithoma kuma ibuku rimwe. Ni kuonekanite kiria tungikiuga ati ni ngayukano gatagati ka President William Ruto na mundu gwitwo munini wake Rigathi wa Gachagua na kuria kwirikanite ati riu ni kumanite na ndereti itiganite na makiria ni kuma hindi iria mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua arugamire king'ang'a-ini na kwendekithia uhoro wigie ugayania wa besha kuringana na wingi wa andu. Ndereti iyo yikaine ta one man one vote one shilling neria kana neria gukinyiria ruyonekanite gukorwo ikiendekithia kwahura atongoria matiganite. In fact ni gucokerete atongoria matiganite nimonekanite gukorwo riu no magiyukirira munini wa President Rigathi wa Gachagua na kuringana na ngatheti ino ya The Standard ni yugite ati timu iria igikorwo kana timu ya abunge kuma gitaro iki kia Mount Kenya na aria marugamira na njira nene mukana makoragwo makirumirira mundu gwitwo Deputy President Rigathi wa Gachagua ni makoretwo matare kana matena wiguano nake ni kwikoretwo na icanjama itiganite gitaro-ini giki na iria cionanitie nginya ni uthimani wa icoka gatagati ka area ya munini wa President na mundu gwitwo Ndindi Nyoro na uria ni mubunge wa kuria Kiharo. Ni kwari na gicanjama kiria kiyumiririe wiki cigana na hituku na ni hindi iria mundu gwitwo munini wa President atanyetwo guthi kuria mwena wa Murang'a itimini ria guteithiriria andu aria tungikiuga mahutetio ni muiyuro wa mai. No uhoro wa kumakania ni ati mundu gwitwo Ndindi Nyoro ni akinyire mbere ya Gachagua na agicoka kuheana uteithio wake mari na kihiri kia abunge na thutha ucio ni acokire kuga ati ona imwe cia mbeca iria atumitwo na cio ciumite thingira-ini wa irigi na koguo ciaricia President William Ruto. Thutha wa mathaa manini kana thutha wa ndagika cigana na ni acokire kuigua ati mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua enjira okite na mundu gwitwo Ndindi Nyoro hatari undu ta nganja no ndege aingirire gicoka kiumbuka na gutiga andu ari othe makiri kuu na makiria matanyitwo gukorwo makinyita mbaru mundu gwitwo President kada Deputy President Rigathi wa Gachagua hamwe na atongoria aria mari na mubunge Ndindi Nyoro muthenya ucio na hamwe na mubunge Edwin Mogo no uria mena mubunge wa Kiharo gatagati ka atongoria angi aingi aria nao mari na muthenya ucio tokie kana kuringana nao makirekereria ndumiriri cia oro hamwe na mbeca ciao. Abunge ni monekanite gukorwo magikiuga na njira nene ati o ni mokoragwo magitambura na njira nene mundu gwitwo Ndindi Nyoro na gukorwo makiuga ati in fact ona mangienda gukorwo magikinyira President na njira ya imwe kwa imwe njira iria mangihuthira ya naihenya ni mundu ugwitwo Ndindi Nyoro. Koguo ni gukionania ni kuri na guthimana kwa hinya gatagati ka Ndindi Nyoro mundu ugwitwo ti Deputy President Rigathi wa Gachagua. Ni undu wonekanite gukorwo kiahura nginyagia atongoria aria mari gitaro-ini giki miaho iri kuna ati riu nake mubunge wa Laikipia ya irathiro no ria oikaine ta Mwangi wa Kionjuri ni akoretwo akirekereria miario miritu na makiria na kuri munini wa President na akamwira ati agikorwo igwa tutaiganire thirikari-ini ya President William Ruto eka undu wa gitio na witikire gukorwo ukiandika marua makire tungikiuga ni resignation ukorwo ukieherania utongoria-ini uyu. Gukiri uguo Kionjuri ni umwe wa andu aria tungikiuga ati monekanite ukorwo magikiria mundu gwitwo Deputy President kiria tungikiuga ati ni kana ni kiria tungikiuga ati ni mbuthi nditu na makiria kumanagia na uria akoretwo akiruta wira maya magithiaga na mbere ni kumanagia na hau andu marakoretwo makirigwo munini wa President kuona ati gwa kahinda ka wiki cigana ona uguo kana wiki imwe na thiku cigana ona munini wa President ndaronekanite maitho-ini ma aingi a Kenya na gucungiriria ciuria cia kwenda kumenya eha kwirikanite atiriri munini wa President ni arakoretwo aikanite iguru na mundu uria tungikiuga ati ni President William Samoei Ruto na gucungiriria maundu matiganite kuona ati magongona 11 ma gibururi na ari hamwe na kiria tungikiuga ati ni kwihitirio kwa majaji 20 aria maratungata kuri goti-ini inene gwata icera riake kuri bururi-ini wa Rwanda na magongona mangi matiganite ari hamwe na icera ria mundu gwitwo Yoweri Kaguta Museveni guku bururi-ini Deputy President Rigathi wa Gachagua gutire handu oronekanire muthenya wa ira niguo aronekanire muingi-ini na makiria ari kuri mwena wa Kieni kanitha-ini kuria aragithiite igongona-ini ria Harambe no na gukiri uguo undu wa kumakania ni ati abunge kana kihiri kinene kia abunge kiria kimumaga thutha gutire ona umwe urari ukana urakoretwo akimuma thutha kana gukirikana ati amwe abunge aria tungiuga marari loyal followers a mundu gwitwo Gachagua riu ni monekanite gukorwo magikimutirika mundu uwikaine ta Gakuya no ria ni akoretwo githina mbere na kuria giti kia mwikari giti wa kiama kia
UDA guku muci munene wa Kenya Nairobi ni athitru na mbere na kuga ati ni gukoretwo na mbeu njithi aria tungiuga ati ni kana ni atongoria mbeu njithi aria bonekanite guka na mururumo mweru no agathi na mbere na kuga ati atongoria matigukorwo magitikiria guthararia thayu wa mungi guku aikionekana gukorwo kana mĩario yake igionekana gukorwo igikirio mundu gwitwo Ndindi Nyoro Mei tariki 10 hindi igongona aria kuhanda kana hindi igongona aria kuhanda miti kuria mwena wa Maragwa na kuria President William Ruto ari Deputy President atanyitwo guthie kuria tungikiuga ni kuria mwena wa Bomet ni kwatanyitwo guthie kuhanda miti no mundu gwitwo Deputy President ndakorirwo agithie kuringana na nyumba ĩmwe ya mohoro ikimemerekia uhoro ucio ni ugire ati Mejra merirwo ati kumana na riboti ria yarekereirio ni ati ni kwaheanitwo kiria tungikiuga ni orders mundu gwitwo Deputy President agicoka kumwo kiria tungikiuga ni helicopter iria yatanyitwo ni kumutwara nginya kuria mwena wa Bomet tugicokereria ni ati riu uhoro wa kumakania ni ati mubunge wa gicigo giki Mary Waithera ni ari no kana Mary Waithera no ria wikaine ta Maua ni akorirwo akirirwo maundu matiganite na mundu ugwitwo mubunge mwenzake no ria wikaine ta Ndindi Nyoro riu ni mubunge arerera mubunge uyu na makiria mbere ya president na akamwira ati itemine ria gutigirira ati ni maka thoko itiganite iria iri mwena ucio akiuga ati ni gwetha farafara kana ni gwetha kiria tungikiuga ati ni besha cia waki wa thoko eno oho ni era ni iria gutigirwo ati farafara ya kuma mwena wa Bobo guthigwa thamaki ni akorwo igitugiri na njira ya yagireire akiuga ati ni gwetha muigana wa ciringi milioni 10 itemine ona ria gutigirira ati thukuru itiganite ari hamwe na thukuru wa igikiro ciakorwo igikiambaterio ikiro gukiriguo bunge matiganite na aria tungikiuga ati ni manyitaga na njira nene mundu gwitwo ti munini wa president Baruru ni monekanite gukorwo makieherania nake riri bunga kana riri kiuria kia kana mundu gwitwo Ruto na mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua ni marathoma kuma ibuku rimwe kiuria giki githi na mbere na gukorwo ikionekana gukorwo kiambatirite muthenya wa ira governor wa county ya Nyeri na makiria ari hamwe na makiria ma bunge 20 na aria marakina mundu gwitwo munini wa president Rigathi wa Gachagua na aonekana gukorwo agituhuka miario iria tungikiuga ati ni miario iria ingithurimwo wega ni kuonania kuri na igeca gatagati ga deputy president na boss kana his boss mundu uwikaine ta William Samoei Ruto mundu uwikaine ta Kahiga muthenya wa ira ni ugire ati ni kwari na njatukano gatagati ga former president Uhuru Muigai wa Kenyatta na deputy wake wa hindi uria tungikiuga ni president wa ithari William Samoei Ruto na gakiuga ati hitia riria riahanikire matingitikira riri rikorwo igicokera gukiriugo mundu wikaine ta Kahiga akionekana gutuhuka miario ya kuga ati mwana wao kuga mwana wao ni kuga ati ni mundu wikaine ta Rigathi wa Gachagua ndari handu hega ni akoretwo akionania gukorwo kana gukorwo agikihinyererio no na gukiriugo Gachagua ni arakorwo agikithema na kiria tungikiuga ati ni uteti uyu na makiria ciugo ta ici na kiria werirwo kihunjie ni kiria tungikiuga ni urumwe wa kirima na gakiuga ati atongoria matego no gukorwo kana mati kana gutiri mutongoria go no gukorwo kinyita kahio akorwo githeca murwanyi na kuma na thutha atongoria othe mago no gukorwo makirutithania wira hamwe mucemanio wa Limuru 3 page ya kana na gatheti ino gatariria ni ati atongoria kuma itigo kana kuma turitiganite ni makorirwo na kiria tungikiuga ati ni declaration ya Limuru 3 na hindi ya declaration ino ni mathire na mbere na kuga ati former president no ria uwikaine ta Uhuru Muigai wa Kenyatta niwe kingpin kana nowe mundu uria uri na mutheki wa gitaru giki kia Mount Kenya kumanagia na undu ucio atongoria matiganite matongoretio ni Aaron Cheriot no ria ni senate majority leader nionekania gukorwo akiuga ati ici ni ciasa cia kugayania andu na kugwitego ni gukorwo igikitafanio ona kana kuiguo ni andu ukiriugwa atongoria matiganite no ni monekanite gukorwo makinyita mbaru undu uyu riri mundu uikaine ta munyafara wa Dudia ma minister onake atatigitwo na thutha hari gutigirira ati ni ari uhoro uyu mundu wiki International Assembly majority leader Kimani Waicung'wa mari na atongoria angi kana mari na atongoria angi ni mathiete ona na mbere na gukirira undu uyu magikiuga ati undu uyu ni wa gutigirira ati ni wahura gitaru giki kia Mount Kenya no endete kunyitithania igitaru giki koguo uhoro uyu gakionekana ukorwo urikirio na njira nene page-ini ya kanana ni gukorwo ngingira uhoro-ini ucio na njira ya gutigirira ati ni ndaurikiria na makiria o tugithiaga na mbere ndenda guthomere uhoro ungi umurikitwo haha ni uhoro wigie ndu megwitwo
intern teachers kana ndore tugikiuga ni arutani thukuru-inĩ cia JSS rĩrĩ mugomo wao ukoretwo rukigira wiki ya keri na makiria rĩrĩ monekanĩte kana kuonekanĩte ta gutegũkorwo na kihonia o gĩothe kumanagia na rĩu. Arutani nĩ makoretwo makiuga atĩ nĩ marenda kuongererwo namba ya arutani o hamwe na mushara wao. Kũringana na Kenya National Union of Teachers NAT, Secretary General Lori Keneta Collins Oyub nĩ ugĩte atĩ the Kenya Union of Post Primary Education KUPPET oro hamwe na ũrũgamĩrĩri wa mathukuru nĩ wagwo ũkorwo ukionekana ugukorwo riu uri gitangĩko-inĩ kuona atĩ mugomo ũyũ nĩ cũngĩrĩirie na njĩra nene kĩrĩa tũngĩkiuga atĩ nĩ hathara nene mathukuru-inĩ. Arutani aya kwĩrĩkanĩte atĩ makoretwo makĩrĩhwo mũigana wa ciringi 15,000 na makĩria, arĩa mararĩhwo wega makĩrĩhwo ciringi 20,000, no magakiuga atĩ nginyanagia ũndũ ũyũ ũkorwo nĩ warorwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire matigwĩtĩkĩra gũcokereria mathukuru-inĩ. Gũkĩrĩ ũguo rĩu maya mokĩte rĩrĩ mathukuru makĩrĩkĩtie kũingĩra wiki ya kerĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa makorirwo makĩhingũrwo, na kũringana nao magakiuga atĩ kaunti ciothe 47 nĩ megũtigĩrĩra atĩ nĩ marũgamia kĩrĩa tũngĩkiuga atĩ nĩ mĩhang'o ya mathukuru kana mathukuru gũkorwo magĩthiĩ na mbere na gũthomwo. Tũtirihe na ũhoro wĩgiĩ kĩndũ gĩgwĩtwo atĩ riboti ya kuma rũhonge rwa rĩera gũkũ bũrũri-inĩ Kenya Meteorological Department nĩ maugĩte atĩ kwa kahinda ga thikũ ithano ciũkĩte bũrũri wa Kenya wĩharĩirie gũkorwo ũkĩamũkĩra mbura nditũ. Gũkĩrĩ ũguo icigo itiganĩte arĩ hamwe na gĩcigo kĩa Rift Valley na kũrĩ mwena wa Lake Victoria Basin arĩ kaunti cia Siaya, Kisumu, Homa Bay, Migori, Kisii, Nyamira, Trans Nzoia oro hamwe na Baringo, Uasin Gishu, kaunti cia Elgeyo Marakwet, Nandi, Nakuru, Narok, Kericho, Bomet, Kakamega, Vihiga, Bungoma, Busia and West Pokot counties nitanyitwo gukorwo nĩgũkorwo ikiamũkĩra mbura ĩrĩa tũngĩkiuga atĩ nĩ mbura nditũ. Mbura ĩno nĩtanyĩtwo gũthiĩ na mbere na kura ituri-inĩ itiganĩte arĩ hamwe na rũgongo rwa bũrũri kana rũgongo rwa kũrĩa mwena wa Western Region, na kũrĩa mbura ĩno ĩtanyĩtwo gũkorwo nĩgĩkinyĩra aikaria kuma kũrĩa mwena wa Kajiado, Machakos, gwata kaunti ingĩ itiganĩte. In fact hot weather kana kĩrĩa tũngĩkiuga atĩ nĩ rĩera rĩhiũ nĩ rĩtanyĩtwo gũkorwo rĩkĩambatĩra nginyanagia degrees 37 degrees na makĩria riũa ya Kenya magĩthiĩ na mbere na gũkorwo rĩu metĩkĩre gũkorwo na magĩkĩharĩria. Thirikari nĩ ĩthiĩte na mbere na kũrĩa andũ arĩa othe maikaraga hũgũrũrũ-inĩ cia kũrĩa tũngĩkiuga atĩ nĩ kũrĩa maĩ mangĩgera metĩkĩre gũkorwo magĩthama itemi-inĩ rĩao kwaga gũkorwo atĩ matinahutio nĩ mũiyũro ũyũ wa maĩ. Ũhoro ũrĩa ũhetwo wari ngathĩti-inĩ ĩno ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ icera kana ngathĩti-inĩ ici citũ nĩ icera rĩakĩrĩ mũndũ ũgwĩtwo President William Ruto kũrĩa etanyĩte gũcemania na mũndũ ũgwĩtwo Joe Biden, na ndagũtarĩria schedule yake ngwĩciria magacemania na mũndũ ũgwĩtwo ti Joe Biden mũthenya wa Thursday, na ningĩ acoke acemania na Vice President wa bũrũri wa US mũthenya wa Friday, harĩa tũngĩkiuga in a round table discussion kana harĩa tũngĩkiuga atĩ nĩ mũcemanio wa kĩrĩa tũngĩkiuga nĩ round table. Tũgĩcokereria nĩ tũgũkatũrania ciũria itiganĩte na makĩria kumanagia na ũrĩa thirikari ĩkoretwo ĩkĩruta wĩra. Mũnini wa president ararĩ kũ, nĩkĩ gĩcũngĩrĩirie maũndũ matiganĩte monekane gũkorwo makĩhanĩka. Ndakwĩra kwa magongona 11 rĩrĩa magongona ma gĩbũrũri Deputy President gũtirĩ handũ aronekanaga na ciũria cia kũrĩa ararĩ igakĩonekana gũkorwo igĩkĩhutio na njĩra nene. Koguo twambe twĩkĩrie tũgĩcokereria ngenia kwa gũkũ nĩ kwa Mũthingi TV, ndũgetĩkĩre gũthiũra mĩtambo nĩ tũracokereria.